ona ko kwĩ matari ho ndo itumitiganite ukaya ciari yakwa umuthi ndiramuteithia Ngai muheco wa kuria Thika ni akinya Alice era niguo na mbia nĩ ciaragia mũmbunge anyorokete taki on if my dad ako reverend ni kumugeithia muri inyuothe niĩ njĩtagwo John Maina njikaraga Kiambu gũkũ nĩkuo gwakwa na ũyũ nĩ kĩmwana gĩakwa mwathani amũrathime mũno yes rĩu nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kuona mũheshimiwa witũ ndĩmuonagĩra television-inĩ tũtirĩ twatũngana nake rĩu ningĩ nĩ ndakena nĩ kuona Samido haha Samido ndĩmũĩ kamũndũ kanini no ndakĩnjũĩ kwĩrĩ ndahunjagia kũrĩa konjororoko harĩa igũrũ karĩma igũrũ ona kwanyu mũciĩ nĩ njũĩ yua mathatanathiĩ yua mathakuire ndĩ kũu yes yahikanĩrie na ti ũmwe na nĩ aingĩ nĩ nyonaga no atumia ena thara mũingĩ na ngagĩkena nĩ kũmenya nĩ ndakĩmuoĩ hĩndĩ ĩyo Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ njikaraga Kiambu nĩ kũhunjagia na ndaigua nake pastor na wa kamũtĩ-inĩ nĩ njiguaga kanitha wa kamũtĩ-inĩ no ndirĩ ndathiĩ ho hunjagia na kanitha wa Disciples of Christ kũu Kiambu Ngai amũrathime mũno amen hũra ibai to makobi mega tũgĩtaria mũngai mũrĩega nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa mwathani mũgeithĩka Ngai amũrathime nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wanyu ona ndiĩ ingiuga atĩa no Ngai nĩoĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania ona itaerĩgĩrĩire atĩ nĩ gũkambwo hamwe teno ya gĩkeno ningĩ nĩ ndĩrakena nĩ mũheshimiwa witũ we nĩ wakĩhunjio-inĩ nani wakĩanwe na twĩ handũ tũnyitanĩte gathakame ũguo hakuhĩ mũno nĩ ndĩragoca Ngai rĩrĩa werwo anjĩria atĩ mũheshimiwa nĩ egũka ngiuga mwathani nĩ wagĩrĩire mwana ũyũ oimĩte haraihu ona ndiũĩ ingiuga atĩa tondũ rĩrĩa rĩra harĩa ngari-inĩ na niĩ ndarĩra mũno nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩake nĩ kĩarĩ na maithori maingĩ mũno tũkĩnyitana na kairĩtu ge kũrĩa Milimani tũkĩhoya Ngai tũkĩra mwathani angĩkorwo nĩ kĩheo kiumĩte kwĩ wa werũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũkwenda gũgakuona na nĩ tũkuonete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ rĩrĩa arĩ mbĩmbĩ kirasi mwarimũ wake ũrĩa wamũthomithagia mami ndũkĩgende ndarĩ ya cukari ndwarĩraga cukari nĩ anjĩraga mwana ũyũ waku ena tũndũ ũguo tofauti ũguo twa gũkenia ciana iria ingĩ tuge nĩ kĩheo aciarĩtwo nakĩo rĩu ningĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ mwana ũyũ aciarĩirwo Ngai-inĩ na kũrĩa athire ndorire nĩ tondũ nĩ anyitania na ndungata cia Ngai nĩ tondũ ona rĩrĩa arĩ na rwĩmbo kũrĩa Blue Spring nĩ ndonire ena tungati ingĩ mũno na ngĩona mwana wakwa ndorire nĩ tondũ mbeũ no ĩmumaga thutha ndirĩ ũndũ ingiuga no njugire Ngai amũrathime no ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nawe noguo ũgakundio nĩ tondũ ona Kaherethu oigire atĩrĩrĩ kaba kĩambĩrĩria kĩũru kĩrĩkĩro kĩega rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno na Ngai amũrathime na nĩ ũndũ wa andũ itũra mami ti araneo mirioni ĩyo ĩmwe ũguo mũtikamuohio tukũ ngũcoka nayo Nairobi araikarai thĩ mami na baba sister ciakwa na brother ciakwa nĩ ngũma introduce mwĩ hakuhĩ mũtigiũke na nĩ mwana gwitũ tũkorwo tũrĩ anoru ithuothe gaka getagwo Karuthi thiĩ ũikare thĩ ũyũ etagwo Nyambura nĩ arikana Njũgũna Aroni ũyũ nake etagwo Shemu ikara thĩ ũcio rĩu mũtindaga nake gũkũ mateti ũguo ndĩrona jesi yaku ihũire kũrĩa maihũrĩtie haha ũyũ nake etagwo Haron nake ũyũ nĩ mũtumia wa Haron na kana ka Haroni
Karathi ora ketagwo Wambui uyu niwe second born witu na niwe wanguaga agithugumagira nake uyu ni mwana wa Wambui etagwo Maina niwe first born ucio ni Mungai wa Wambui niwe second born uyu nake ti cuguni wakwa ni ndatunyanire muthine kwi mami witu agituika wakwa Karathi hindi kari kiri form 4 ni he undu ungi ndatigia ndanyitire ki ndananyita ni kuri kirari kiri njete andu atumia kwa Karangu ukai aria tucutaga nao briefly my team